Ciumia igĩrĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũnengera bendera gĩkundi kĩa maabitha mbiraru 900 gũthiĩ kũng'ethanĩra na itoi cia M23 bũrũri-inĩ wa DR Congo. Mũnene wa mbiraru bũrũri-inĩ General Robert Kibochi nĩ atongoririe gĩkundi kĩa mbere kĩa mbiraru 100 arĩa merekeire bũrũri wa DR Congo marĩa mbere ũmũthĩ. Igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio kambi-ini ya mbiraru ya Embakasi ũmũthĩ arĩ thikũ nini thutha wa ikinya rĩa gũtũma mbiraru DR Congo kũhĩtũkio nĩ mbunge ya kĩbũrũri. Sisi tukiungana na wale wengine tutaandika historia, na kwa hivyo ile historia tutaandika ni lazima iwe historia ya kudumu. Tunaelewana? Yes, sir. Kwa hivyo muko na jukumu kubwa sana. Mnaelewa ya kwamba katika upande wa West Africa wale wanaitwa ECOWAS wameweza kutuma majeshi, wale wako South Africa SADC wameweza kutuma majeshi yao. Gwikinya gwa gikundi gĩkĩ kũhete hinya gĩkundi kĩa mbiraru iria ciũmbĩtwo nĩ ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika ya irathiro EAC harĩ mabũrũri ma Burundi, South Sudan, Rwanda, Uganda na Tanzania arĩa marĩkĩtie gũtũma mbiraru ciao DR Congo. Na nyinyi ambao mnaondoka leo, nyinyi ndio kichwa cha mshale. Tunaelewana? Yes, sir. Nyinyi ndio arrowhead, kichwa cha mshale, sio? Yes, sir. Na nyinyi mtaenda pale kuhakikisha ya kwamba wale wengine ambao watakuja na ambao tuko nao wako Eldoret watafuata, ndio tujiandae vilivyo tukiungana na majeshi yale mengine kutoka nchi ya Uganda, wanajeshi kutoka Burundi. Ndege igĩrĩ irĩ gũkuĩte maabitha ya mbiraru ciamũkĩrirwo ituura-ini rĩa Goma nĩ atongoria nene gũkũ DR Congo na rungu rwa EAC. Kũrĩ ũmwe wa atongoria gĩkundi gĩkĩ Dr Congo augire marongoreirie kũng'ethanĩra na itoi ici nĩguo gũcokia thayũ DR Congo. Tuko na mandate ambao mandate yetu ni vitu 4 peke yake. Ya kwanza ni kwamba tushirikiane pamoja na wenzetu kutoka FRDC tuweze kutoa ile watu ambao wanaitwa negative forces. Alafu kitu cha pili ni kusaidiana na wenzetu ambao ni watu wa kupeana humanitarian assistance to the local populace. Gikundi kĩa itoi cia M23 gĩkoretwo gĩkĩng'ethanĩra na thirikari ya DR Congo kwa ihinda kuumana na kĩrĩa kĩonekaga arĩ igeria rĩa kũigwatĩra ũtonga wa mahiga ma goro ũrĩa ũkoragwo bũrũri-inĩ ũyũ. Itoi ici cia M23 ningĩ nĩ ikuruhanĩtio na gũtabania tharĩkĩra cia kũnyamaria aikari a matũũra matiganĩte DR Congo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aingĩ ao kũũra kuuma mĩciĩ-inĩ yao na gũthiĩ gũikara hema-inĩ. Offensive operations or decisive operation together with the FRDC in support, that is, and secondly assist in the DDR process for the purpose of disarmament. And again, we have seen the issues of insecurity. Insecurity is something that breaks up the social fabric and requires assistance to the local populace. Kwa muda huu nikizani sisi wote uelekeo wetu ni zaidi Ruchuru ambako M23 inatatiza raia, inasababisha raia wengi kutoka maeneo yao ya kawaida. Nikizani ndio itakuwa shabaha na lengo yetu pamoja kufuatana na gisi wakubwa watatuongoza. Bũrũri wa Kenya ũtanyĩte kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 4.6 ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 ĩrĩa mbiraru ici itanyĩtwo gũkorwo DR Congo. Kenya ĩgĩtanya gũteithĩrĩria gũcokia thayũ DR Congo nĩguo gũthaitĩra biacara nyingĩ iria igithĩtie nacio gũkũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũhũra wa Gunya.